Mũbango wa kũhe irio arutwo a cukuru ciothe cia mũthingi cia mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru nĩ ũrugũrĩtio, kũrĩa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF kĩa Limuru kĩhũthĩkĩte gwaka riko rĩrĩa rĩrĩhũthĩkaga kũrugĩra irio ciothe iria irĩcokaga kũnyagio macukuru-inĩ mothe ma mũthingi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kũringana na mũmbunge wa Limuru John Kĩragũcege, augĩte kuona icigo nyingĩ cia Limuru nĩ igũmagĩrwo nĩ ng'aragu rĩrĩa kwara, he bata wa kwanjĩrĩrio kwa mũbango ũyũ. Kũrĩ mathukuru marakoragwo makĩhe ciana irio no maramarĩhagia kĩndũ ta 3,000 thĩinĩ wa tamu, no rĩu ithuĩ tũramahe na 900 na irio nĩ muona nĩ njega, tweherie mũrigo mũnene wa thogora wa kũhe ciana irio. Na watoto watashiba na wapate afya njema. Nĩ mũbango ũyũkĩtio nĩ ambunge angĩ a kaunti ya Kiambu kũrĩa marenda kwanjĩrĩria mũbango ũyũ icigo-inĩ ciao nĩguo kwaũra aciari mũrigo na kuga nĩ megũcenjia watho wa ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra nĩguo kũhotithia mbunge kũrũgamagĩrĩra mũbango ũyũ wothe. Twĩna muoroto wa kũnyihĩrĩria ngarama he mũciari. Programu ĩno nĩ handũ ha kũrĩha ciringi 30, mũciari ararĩha ciringi 15 mũthenya, nayo Food for School ĩga subsidize ciringi 15, na no tũrarora thĩinĩ wa watho wa CDF ũrĩa tũngĩhota ona supplement irio icio makĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno ya Food for Education akiuga korwo thirikari no ĩtigĩrĩre kũrĩ na irio njiganu mĩgũnda-inĩ ya arĩmi na iria iragũrwo nja wa bũrũri gũkorwo irĩ na thogora mwega, aciari no magũithagũithĩrio thogora wa kĩrĩa marabatara kũrĩhĩra o mũrutwo nĩguo aihũrĩrwo irio cia ranji. Constituency nyingĩ na county nyingĩ nĩ ciratũ approach ta Food for Education to implement school feeding either constituencies yao kana counties yao, not we limited nĩ ũndũ wa kwaga subsidy, tondũ irio ici tũgĩtuo kũnengera ciana na the true or the actual cost o thani ĩmwe irio nĩ ciringi hakuhĩ ciringi 45. Aciari nĩ makeneire kũrugũrio kwa mũbango ũyũ, makiuga rĩu nĩ mekũhota kũhang'ĩra maũndũ mangĩ makĩhoka nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo wega nĩguo ũteithie arutwo aingĩ. Ithĩkĩte nĩ ũndũ wa ciana ici citũ, tondũ nĩwona ici ciana ici citũ rĩngĩ mũndũ nĩ arakorwo atarĩ na kĩndũ, mwana nĩwona tũirio tũrĩa rĩu ekũrĩa no ũke wage ona kĩndũ gĩa kũruga, mwana ũcio nĩ waigua nĩ ekũrario nĩ tũirio tũu, ningĩ rũciũ kĩarĩa tũrĩa tũngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamandũra, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.